Rĩrĩ mbura ĩroneka kura icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ataaramu a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahete mũkana arĩmi a kaunti ĩyo kwaga kwĩhocia mwĩhoko wa mbura-inĩ ĩyo, kuona no ya itĩna inini na koguo ndĩngĩigana gũkũria mĩmera yao. Mbura ĩno mũrona ĩkiura kiumia gĩkĩ tũrĩ, ti mbura ya kũhandĩra, nĩ tondũ mbura nĩ gũcoka ĩthire. No mbura ĩrĩa yagĩrĩire kana ĩrĩa twĩtaga the normal rain ya kuma mweri wa gatatũ nginya mweri wa gatano, kũringana na andũ a meteorology maratwĩra mbura ĩkambĩrĩria kuma kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wa gatatũ ĩthiĩte, na nĩgũkorwo ĩrĩ mbura njega, ũguo andũ maharĩrĩrie mĩgũnda wega tene na ũgũre mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Bataraitha arĩa maragũra bataraitha magũre bataraitha tene, nĩgetha tũtikae gũtuĩka nĩ tũgũte mbura ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Kũringana na ataaramu a ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo, moigĩte arĩmi mangĩhiũha kũhanda no macũngĩrĩrie mwanango wa mĩmera. Akĩaria arĩ wabici-inĩ yake, mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi Patrick Njerũ oigĩte mbura nene cikwambĩrĩria kura gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatatũ icigo-inĩ mbunge cia Manyatta na Runyenjes, gũkũ icigo cia mbere ha rũgongo na mũhuro igĩcererwo hanini. Ũũ arĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa ũthũrimi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na athuthuria a rĩera a Kenya Meteorological Department nĩ maugĩte mbura ya kũhanda ĩkambia mweri kuma 10 kwambata na kũu nĩkĩo kiumia gĩa kaĩrĩ mwena wa Manyatta na Runyenje, na kiumia gĩa kathatũ mbere north na mbere south, na tukaroria ũmũthĩ nĩ mweri 23, koguo gũgĩkinyia kiumia gĩa kaĩrĩ mweri wa kathatũ vai na mĩthenya mĩingĩ ta mĩnini, na tuketheka kũhanda mbura ĩcokekie kware riũa, no atũthie losses kana tũthie ngarama tũtabatiĩ kũthie nĩ ũndũ wa kwĩtheka. Ihinda-inĩ o rĩu Njerũ oigĩte nĩ matũmĩte ataaramu a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo gũthomithia arĩmi makĩria meharĩrĩria-inĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kũhũthĩra wega mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩguo kuongerera magetha. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimũ.